Yes, nĩ twamũgeithia mũrĩega arata aitũ, ithuĩ tũrĩega mũno na nĩ njũĩ nĩ mwatuona, tũrĩega tũrĩ atatũ ũguo, niĩ director na Kamori, na nĩ njũĩ rĩu mothiũ maya ti mageni ona hanini ona hanini maitho-inĩ manyu. Nĩ tuoka mũthenya wa ũmũthĩ na ndĩmwĩraga mwatuona, tũrũgamĩte handũ ta haha mũkamenya nĩ ndeto njega twamũrehera maũndũ mega maũndũ mega. Nĩ mũtũkoretwo tũkĩmwethera na mũthenya wa ũmũthĩ tuoka na project ĩ kũndũ tofauti mũno mũno, product Kamori njiguaga agĩciĩta product. Twĩna product ĩ kũndũ kwega mũno by the way, na nĩ njũĩ nĩ mũrakĩona gũkũ rĩu nĩ kũrĩa tugaga wacererwo rĩu ndiũĩ ũka blame ũ, tondũ angĩkorwo ndũgũrĩte Matu, ndũgũrĩte Nanyuki, ndũgũrĩte Joska, gũkũ nakuo gũkũhĩtũke wendaga atĩa? No kĩrehagĩrwo o kũrĩa kwega kwega. So mwĩ karibu mũno mũno makĩria, na ndĩmwĩraga mũkĩigua mwĩ harĩa hagĩrĩire, na ndĩ haha courtesy of Tayari Lands and Housing, na nĩ ndĩmwĩraga atĩ kambuni ĩno nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno, na nĩ njaragia wega wayo tondũ nĩ ngoretwo ngĩruta wĩra nao. Nĩ mũndũ aragia ũhoro wa kĩndũ kĩrĩa onete kana kĩrĩa akoretwo akĩruta wĩra nakĩo. Rĩu niĩ ngwĩciria tũrathiĩ kũgũtha mwaka wa gatatũ twĩna inyuĩ, itarĩ ndaigua ũru wanyu ona atĩa, na nĩkĩo iguaga ngĩmũgathĩrĩria ũguo. Rĩu niĩ ona ingĩrũgama handũ njũrio nĩ kambuni ĩrĩkũ ũĩ njega ya mĩgũnda mũno ĩrĩa genuine, niĩ ingiuga no Tayari. Na ndirĩ ndaigua ũru wanyu, ndirĩ ndaigua complain, nĩguo njĩraga andũ aya okorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ title, ihinda rĩu rĩothe tũrutĩte wĩra na inyuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ comment harĩa auge atĩ ndarĩ aheo title yake. No anga arĩa makĩgũrĩte mĩgũnda juzi juzi, no arĩa magũrĩte na hau kabere mena title ciao, na moka arĩa me diaspora nĩ mathiaga makonio mĩgũnda yao na magakena mũno makĩria, makona ĩ kũndũ kwega mũno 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 mũno. Na nĩ ngenaga mũno na ngamũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩhokeka kũu, na mũthiĩ na mbere na kwĩhokeka oro ũguo. Kambuni ĩno itũ tũtikanakĩmĩthũkie tondũ andũ aya nĩ matwĩhokire. Na sasa nĩ ndamũnyita ũgeni, mko karibu sana. Rĩu nĩguo mũkĩgeithie arata aya aitũ, nĩ matuĩkire arata aitũ ithuothe, na rĩu makĩmenya kĩrĩa twamarehera mũthenya wa ũmũthĩ na mamenye twĩ mwena ũrĩkũ. Kamori. Yes. We nĩwe ũkwambĩrĩra. Mwĩroreri wa Saimo K TV, nyambe ndĩmageithie arata aya aitũ Saimo. Nĩguo. Na director agĩtwĩra nĩ matuĩkire rĩu family. Ĩĩ nĩguo. Rĩu tũmetĩte member, tũtihĩtĩtie. Very true. Ũguo mũthĩ ndĩkĩmageithie na ndĩmere ũmũthĩ twĩna ũhoro mwega mwega. Ĩĩ nĩguo. Twĩ mwena ũyũ wa Isinya. Nyambe ndĩkĩmacokerie ngatho nĩ ũguo twambanĩrĩirie nao, na nĩ rĩu Saimo K mwaka nĩ gũthira ũrathira. Mwaka nĩ gũthira ũrathira. Na andũ aya nĩwona twambanĩtie nao kuma o January. Ĩĩ ndakwĩra. Tũgathiĩ ũguo rĩu twĩ Dithemba. Na ithuĩ tũkaigua tũkeneire Ngai mũno. Nĩguo. Ona nĩ ũndũ wa gũtũhotithia kũhingagia ciĩranĩro Nĩguo. iria twamerĩire. Very true. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩgĩkĩhe nĩ tũrĩkinya hau. Ĩĩ nĩguo. Ũmũthĩ ndĩrona ndĩ mũkenu mũno ndamenya ndirĩ na thirĩ wa mũndũ wa title. Ĩĩ. Okay. Ĩĩ. Nĩ ũmahete. Mũndũ wothe ũgũrĩte akanina mĩeri ĩrĩ, gũtirĩ mũndũ twĩ thirĩ. Okay, okay. Koguo tũgakenera Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhotithia. Nĩguo. Tuoka haha twakwĩrĩra title nĩ mĩeri ĩrĩ, ĩgĩthira tũkamahe title. Okay, okay. Yes. Wow, thank you mũno. Asante sana. Ngwĩraga nĩ ngenaga mũno nĩ patience yaku. Ngai nĩ akũheire ngoro nene. Na nĩ ũkona muoyo rĩu nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo. Nĩ ũkaheo muoyo nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo yaku. Director, wĩ karibu sana. No ũkĩgeithie andũ aya aku. Ĩĩ. Rĩu Saimo rĩ, Nĩguo. kũgeithia andũ aya. Ĩĩ nĩguo. Na ngeithi iria cia wendo wa Mwathani. Nĩguo nĩguo. Tondũ rĩu o toguo Kamori aiga. Twakinya mũico wa mwaka. Mũico wa mwaka. Gũtiriha. Ĩĩ nĩguo. Rĩu tũtikinyĩte itirihĩro rĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tiga gũcokeria Ngai ngatho. Gũtũtwara mĩeri ĩyo yothe. Nĩguo. Tũthiĩte kũndũ kũingĩ, tũkaruta project nyingĩ, tũgathiĩ Joska, Matu. Nĩguo. Na Nyuki. Rĩu twĩ gũkũ. Nĩguo. Na Ngai agatwarana na ithuĩ. Ĩĩ nĩguo. Matukũ-inĩ mau mothe. Very true. Na ti ũndũ mũnini Saimo. Tondũ kwĩna aingĩ. Mambirie mwaka ũrĩkũ? Ũyũ. Na rĩu onokorwo tũtikĩrĩ tũraũrĩkia rĩ. Ĩĩ nĩguo. Matikinyĩte hau tũ. Tũrĩ. Koguo no gũcokia ngatho na makĩria gũcokeria andũ aya aitũ ngatho. Ĩĩ nĩguo. Tondũ nao matwaranĩte na ithuĩ. Ona maũndũ maritũha tondũ uchumi nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ Saimo. Ĩĩ mũno. Na ithuĩ tuonete Ngai. Nĩguo nĩguo. Tondũ no tũkoretwo tũkĩona andũ arĩkũ. Aya. Na arĩa makoretwo na tũmathirĩ haha na harĩa. Ũkaigua makĩhũra makiuga nĩ kũritũhĩte no ithuĩ tũkwamba gwĩka ũũ no tũkirĩrĩrie. Nĩguo. Na tũgacokeria Ngai ngatho mũno. Ĩĩ Koguo nĩguo. tũkenete mũno mũno mũno. Nĩguo Na nĩguo. nĩtũrehoka ona mwaka ũyũ ũngĩ na mĩaka ĩngĩ ĩgũka Nĩguo. tũgũthiĩ tũrutĩte wĩra Ĩĩ nĩguo. mwega Ĩĩ. na tũtwaranĩte wega. Very true. Na Ngai athiĩ akĩrathimaga wĩra ũyũ witũ Saimo. Ĩĩ nĩguo. Ĩni. Amen. Na ithuĩ noguo tũra hope. Ĩĩ. Na tũugire tũrarora future. Nĩguo. Tũtirarora thaa ici. Ĩĩ. Na nĩ tũĩ ona mĩaka 10 ĩgũka Ĩĩ. no tũgakorwo tũkĩra andũ ũhoro wĩgiĩ tayari. Nĩguo. Na rĩu director nĩ ndona nĩ watũrehe gũkũ. Ĩĩ. Na nĩ wakĩnjĩrire watũrehe kũndũ. Ĩĩ. Kambaga ngakũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmi? Nĩguo. Kana nĩkĩ kĩega gũkũ? Rĩu gũkũ nĩ Isinya. Ĩĩ. Nĩkĩ wona gũkũ? Rĩu gũkũ Saimo rĩ. Ĩĩ. Gũkũ twĩtaga Kajiado County. Kajiado County. Na ngwĩraga Kajiado niĩ nyambaga gũkwĩra mĩbango ĩrĩa thirikari ĩnayo. Ĩĩ nĩguo. Kajiado ĩno rĩ, ĩ thĩinĩ wa kĩndũ twĩtaga Nairobi Metropolitan Region. Okay. Atiga nĩ rĩu twagĩire gatiba ĩkĩrimiti kĩrĩa ministries iria ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ho rĩ. Ĩhĩ. Kwarĩ ministry yetagwo ya Nairobi Metropolitan. Na rĩu koguo gũkũ gũtaragwo gũgakorwo kũrĩ o Nairobi. Okay. No Nairobi ĩno. Ĩĩ. Na rĩu taũni ĩno tũrĩ ya Isinya rĩ, nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene. Nĩwona Isinya taũni harĩa twamĩtiga. Ndiakĩona nĩ taũni nene mũno harĩa. Nĩwona mĩako ĩrĩa ĩ kũndũ kũu. Ĩĩ nĩguo. Nĩwona mathukuru. Nĩwona borithi. Ĩĩ nĩguo. Gũtirĩ kĩndũ services itarĩ thĩinĩ wa taũni ĩyo. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Rĩu koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra kũndũ gũkũ nĩ gũkoretwo gũkũrĩte. Na ũngĩrora Isinya harĩa tuoka Isinya taũni na Gĩtengera nĩ ta inyitanĩte rĩu. Ĩĩ nĩguo. Ngwĩciria itiganĩte na kaũndũ kanini mũno nĩ handũ nĩ tũmĩgũnda tũnini mũno tũtarĩ twake tũrĩa tũtanyitithanĩtie taũni ĩno. Ĩĩ Nayo nĩguo. Gĩtengera ndũĩ nĩ Nairobi. Ĩhĩ. Wĩ Gĩtengera nĩ wakinya Nairobi. Ona andũ aikari aingĩ a Gĩtengera nĩ aruti a wĩra a Nairobi. A Nairobi. A Nairobi. Very true. Na matũra marĩa marigicĩirie ta Mũrorongo. Ĩĩ nĩguo. Mũrorongo ĩkoragwo Machakos no tũmĩtaraga ĩrĩ o Nairobi. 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 Athi River. Ĩĩ nĩguo. Koguo ngakwĩra matũra maya rĩ nĩ makoretwo magĩkũra na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno. Ĩĩ nĩguo. No makĩria rĩ niĩ nĩ njũkĩte gũkũ. Okay. Nĩ tũkĩte na tũkaigana twĩna kamori na no twenderie andũ gũkũ. Ĩĩ nĩ kuona wagĩrĩru wakuo. Ĩĩ nĩguo. No mũno mũno rĩ tũrũgamagio kidogo nĩ ũndũ wa thogora. Okay. Ũgakora ĩ gũkũ mĩgũnda nĩ yambatĩrire mũno nĩ ũndũ wa thogora. Nairobi. Okay. Na proximity ya Nairobi. Ĩĩ nĩguo nĩguo. No kamori he karisti andĩkaga. O mũndũ agũra nĩacokaga akamũria ĩ kamori nĩ ũkoragwo na kĩndũ hana. Okay okay. Ĩ kamori nĩ ũrĩ kĩndũ hana. Ingĩkorwo na kĩndũ hana ko ũtangĩnjĩrĩra. Ĩĩ nĩguo. Koguo nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene mũno kĩratũmire tũke kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno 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 makoretwo makĩũria kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Gũkũ. Ĩĩ nĩguo. No ona kũrĩ o ũguo rĩ, kwĩna mawega maku tũtinoka tu tondũ ĩhĩ atĩ wakũrio nĩ andũ. Wakũrio nĩ andũ. Nĩguo. Ona kũrĩ o andũ makĩũragia rĩ, kwĩna itũmi nyingĩ mũno iria tũtũmĩte twĩke atĩa? Tũke gũkũ. Tũke gũkũ. Nĩguo. Rĩu ngwĩre kuma haha. Haha mũgũnda-inĩ ũyũ tũrĩ rĩ, ũkumĩra haha kilomita ĩno ĩmwe ũingĩre center ĩyo ĩno ĩ haha rũgongo. Okay. Ĩno nĩyo shopping center ya area ĩno. Okay. Kuma hau rĩ, ũthiĩ kilomita 4. Okay. Umĩre kũ? Isinya taũni. Nĩguo. Isinya taũni rĩ, ũgũthiĩ kilomita ta 15 kana 10 ũguo, ũkorwo wĩ Gĩtengera. Okay. Kuma hau ũgũthiĩ kilomita 20 ũkorwo wĩ Kajiado taũni. Kajiado. Kajiado taũni nayo nĩ taũni ĩkũrĩte na hinya mũnene mũno. He hĩndĩ ndĩrarĩ kuo. Ĩĩ. Ĩĩ. Waima haha tũrĩ rĩ, ũngĩthiĩ kilomita ingĩ 5 6 rĩ, ũkũingĩra kũndũ gwĩtagwo Kisanju. Kisanju. Na ũngĩririkana Kisanju rĩrĩa yambĩrĩirie kwendio rĩ, na ũmũthĩ ũyũ ũrĩa ĩkũrĩte rĩ, ĩkũrĩte na gĩkĩro kĩnene mũno. Nĩguo nĩguo. Ona na hau hena university ĩtagwo something management university, no na andũ aingĩ mũno na hau nĩ maraka hostels. Ĩĩ nĩguo. Ũngĩrora Saimo bara ĩno ĩno ya twatiga ya hau Isinya town, ĩyo tũmĩtaga Class A road. Nĩguo. Class A road nĩ kuga ĩnyitithanagia mabũrũri. Okay. Ũngiuma haha tũrĩ ũthiĩ kilomita 80 ũgũkorwo wĩna Manga. Kilomita 80. Ĩĩ, Okay. 80 ũguo na kĩndũ, Ĩĩ. wĩna Manga. Okay. Na Manga border. Actually ũngiuma rĩu hau border ĩyo, thĩinĩ wa ithaa na kĩndũ na ndagĩka cigana ũna, ũgũkorwo wĩ mũciĩ mũnene wa Arusha. Arusha. Tanzania. Okay. Koguo ndĩrakwĩra nĩ kũndũ Ĩĩ. kwĩna connectivity, international connectivity. Okay. Saimo ũngiuma hau Isinya he bara wona yambatĩte. Bara ĩyo ĩthiĩte ĩkanyitithania kũndũ twĩtaga Gĩthĩria. Gĩthĩria. Kiserian. Nĩguo. Nĩyo ĩtũnyitithanĩirie Rũngai. Rũngai. Rũngai no ĩtũnyitithanĩirie nginya Ngong'u. Ngong'u wa bata. Karen Gĩkũyũ. Ĩĩ nĩguo. Wanyita? Kuma hau no tũcoke tume ũguo, ũngĩcoka na bara ũthiĩte na kũndũ gũgwĩtwo Kajiado. Ũtanakinya Kajiado town, he bara ĩngĩ ĩingĩrĩte hau ya rami, ĩrekĩrirwo rami. Bara ĩyo ĩthiaga ĩkanyita kũndũ gwĩtagwo Mashuru. Mashuru. Waima Mashuru, ũgathiĩ ĩgagũtwara kũndũ gwĩtagwo nginya Emari. Ehe. Wona Emari, Mombasa Road. Nĩndakuona. Bara ĩyo noyo ũgũikũrũka nayo ũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Oloitoktok. Oloitoktok. Ĩĩ. Nĩguo. Ũingĩre ningĩ Tanzania. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Gũtũmĩra barabara ĩrĩkũ? Ĩyo. Barabara ĩyo. Nĩguo. Kana okorwo gũkĩendaga gũthiĩ Mombasa Road rĩ, ũkĩingĩre ũthiĩ na Mombasa Road, na wagĩkinya kũrĩa Kibwezi rĩ, to ũgĩcoke na kũrĩa tũtũraga. Ĩĩ nĩguo. Na wakĩona Na ũrĩa kũrĩa Matu. tũnyitanĩte. Ĩĩ nĩma nĩma. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo in terms of connectivity rĩ, Ĩĩ. kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno. Ĩĩ nĩguo. Tume hau. Kũndũ gũkũ Saimo, kĩndũ gĩetwo iganda. Iganda. Nĩciokire gũkũ mũno. Ĩĩ nĩguo. Na angĩkorwo nĩ wathiĩ ũkĩroraga, nĩwona warehouses iria tuona Ĩĩ nĩguo. barabara-inĩ. Very true. Nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mbere connectivity ĩyo ndakwĩra. Ta rĩu okorwo nĩ andũ ta irio cia ngũkũ, othe marĩte raini ĩrĩkũ? Ehe. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ekũgĩra mbembe Tanzania, Arusha, Okay. na kũrĩa gũgwĩtwo kũrĩa hurũrũka-inĩ iria cia Kilimanjaro. Ehe. Nĩ ekũhota kũrehe mbembe haha Isinya wega. Nĩguo. No korwo nĩ products iria irathiĩ na gũkũ gũgwĩtwo Tanzania, nĩ ũkũhota gũtageti thoko ya Tanzania, ũgĩthondekera indo ciaku kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Gũkũ Kenya. Nĩguo. Nĩkĩo ũrona twĩna iganda nyingĩ mũno ciarĩte raini. No ndũkariganĩrwo mũno Ĩĩ. atĩ ningĩ Nairobi ĩrĩ o haha rithona-inĩ ũrĩ. Ĩĩ nĩguo. Koguo wĩkĩrĩte indo ciaku rori haha, Ĩĩ. thĩinĩ wa ndagĩka 20 yaku ĩna wĩ Nairobi. Wĩ Nairobi. Wĩ Nairobi. Nĩguo. Koguo na iganda iria itangĩ afford rĩ, kũrĩa Nairobi rĩ, nĩ ikũhota gũka kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Na nĩkuo gũtũmĩte mũno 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 kũndũ gũkũ gwĩke atĩa? Gũkũre. Gũkũre. Nĩguo. Arĩmi arĩa anene anene mũno rĩu me gũkũ. Arĩmi arĩa anene. Ĩĩ, ranches. Nĩguo. Ta rĩu ngũkũhe example. Nĩwona kũrĩa? Ĩĩ. That is a ranch. Oh. Mũndũ ũcio ena makĩria mũgũnda ĩka 200 harĩa. Athondekaga hay, ĩrĩa nĩ hay. Okay. Na nĩwona ng'ombe ciake ciuma haha nĩ Ĩĩ hĩndĩ nĩndaciona. ciathiĩ. Ũngĩikia maitho Ĩrĩa kũrĩa. ĩrĩa nĩ kwa ng'ombe kũrĩa. Ĩĩ, iria nĩ mbũri ciothe, iria nĩ mbũri, ng'ombe iria kũrĩa. Ũngĩikia maitho harĩa he mũgũnda ĩka igana ũũ mũirige na rũthingo. Okay. Kũu no kũrĩithia marĩithagia, no mendaga gwaka nyũmba cia kwendia. Okay. Ĩĩ. Ũngĩrora ona tũkĩingĩra na gũkũ rĩ, nĩwona nyũmba nyingĩ mũno mũno Ĩĩ mũno nĩguo cia nĩguo. kwendia. Very true. Kuma Kitengela, kwĩna estates nyingĩ mũno ciakĩtwo cia gwĩka atĩa? Cia kwendia. Cia kwendia. Nĩguo. Koguo kũndũ gũkũ ngakwĩra Saimo atĩrĩrĩ, nĩ kũndũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno, na Nĩguo. maũndũ mathaka. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu ũhoro wĩgiĩ maũndũ ma nyama, mbugara wa nyama. Okay. Ũmenye rĩu ũngĩenda gũthiĩ Amboseli, Ĩĩ. ũkũgera bara ĩrĩkũ? No ũgere ĩno. Okay. Ũingĩre Mashuru ũthiĩ na Oloitoktok. Kana no ũ proceed nginya hakuhĩ na Manga, ũingĩre ũthiĩ na Amboseli. Na Amboseli. Na ũmenye watalii arĩa mokaga kuma kuma Tanzania aingĩ ao still mageraga barabara ĩrĩkũ ĩno barabara ĩno nĩguo koguo wĩcirie ũhoro wa hoteli ũngĩrora kwĩna mĩkawa mĩingĩ mũno yakĩtwo gũkũ rĩ gatarĩ kuo rĩu andũ morĩire kĩrĩa gũkaga weekend na kĩ na kĩ ĩni Airbnb ndakwĩra cihũrĩte kũ gũkũ cihũrĩte gũkũ ona ningĩ nĩ ũrakĩrora Saimo ka environment kau ũrĩa kahorerete wĩna tũũndũ twakuona mwĩ ta rĩu mahinda maya ma vacation ũguo mũkĩte ũguo na gabũri mũgathĩnja gũkũ mwake kangeta wĩ gũkũ mũkahurũka gũkũ nĩ kũndũ gwĩke atĩa kwega mũno na Saimo wĩ mũira wona accessibility nĩguo he handũ wona tũngĩkwama hatirĩ onokorwo ti rami rĩ bara nĩ well graded koguo nĩ kũndũ kwega okorwo nĩ maĩ rĩ maihũire gũkũ ĩĩ nĩmo maya ũngĩenda gũtobora rĩ no gũtobora thitima ĩ harĩa rũgongo aya matiĩkĩrĩte nao magĩte gwĩkĩra nĩkĩ tondũ rĩu andũ aingĩ nao nĩ marorĩra Kenya Power nĩguo ũngĩrora gũkũ hakuhĩ mũndũ wothe nĩ tũcora nĩguo nĩ tũcora maigĩrĩire nĩguo although rĩu yakĩrĩ nĩ ũndũ wa gũkĩaga thitima no rĩu nĩ ũrona andũ aingĩ ona arĩa mena thitima maratũmĩra rĩu thitima ĩ backup nĩguo andũ marathiĩ mekĩte atĩa maingĩrĩte thĩinĩ wa cora nĩguo nĩguo koguo ngakwĩra Saimo atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno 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 nĩguo nĩguo na ndangũriganĩirwo nĩ gũkwĩra nĩ ũrona Windmills ĩno nĩ extension ya Ngong Hills wona Windmills icio ciothe nocio wonaga nginya kũrĩa Ngong Hills nĩguo na bara ĩno waimĩra nayo Saimo ũgũthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Lake Magadi wanyita na ũngĩkĩambata nayo biũ umĩre Ngong'u ũgũcoka ũthiĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo Sasumwa ũingĩre ũikũrũkĩte nginya na Narok ona nĩ gũtuĩkaga bara ĩyo nĩ ĩrĩthondekwo nĩgetha ĩthiĩ yumĩrĩire Narok nĩ ũkĩũĩ nayo Narok nĩyo kĩingĩrĩro kĩa ũtarii nĩguo ũhoro wa Masai Mara ũhoro wa Serengeti nĩguo yothe ĩ mwena ũrĩkũ mwena ũcio koguo ngĩkwĩra atĩrĩrĩ Saimo gũkũ rĩ kũndũ very ideal nĩguo gwa gwaka gũikara ona gũgĩikara nĩ ũrona nĩ kũndũ kwega mũno kwĩna karĩera kega nĩ kũndũ ũkũrutĩra mawĩra maku Saimo nĩ kũndũ ũngĩrĩma nĩguo na koguo ngĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ na still kũrĩ o thĩinĩ wa program ya thirikari nĩguo Nairobi Metropolitan nĩguo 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 koguo maybe in future mĩaka ĩngĩ ĩgũka wakoraga tũmĩgithi ĩrio ici nĩguo ũguo gagakũkinyia Nairobi na maũndũ ta mau nĩguo koguo Saimo tũkera atĩrĩrĩ andũ aya aitũ tũthiaga tũkĩmeraga tũgũthiĩ tũkĩmũtwaraga o handũ o handũ nĩgetha mũkona mawega makuo nĩguo na mũkaigithia tũkamwethera kĩndũ gĩtarĩ ĩna goro nĩguo nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa waigithia rĩ nĩguo mĩaka ĩngĩ rĩ ũgakorwo ũgĩka atĩa ũkĩgetha maciaro very true koguo tũkamera atĩrĩrĩ me karibu nĩguo me karibu mũno nĩguo thengiũ mũno yes na nĩ wagĩtarĩria kũndũ gũkũ wega mũno nĩ ũtaragĩria wega ũndũ mũndũ ata ona niĩ rĩu thaa ici rĩ ndakĩingĩra box naguo nĩ ũrĩa kũrĩ nĩguo kũrĩ na ndũraria maheni ndĩmeraga atĩrĩrĩ ũngĩũka mũgũnda ũkore tiguo rĩ ona nĩguo kamoria meraga ndũkagũre rĩu mũngenagia tondũ mũtaragĩria ũrĩa kũhana maũndũ macio mothe watarĩria gũtirĩ ũndũ mũndũ atarona na niĩ kũndũ gũkũ nĩ kwangenia mũno rĩera rĩakuo ũrĩa kũhorerete nĩ kũndũ kwega nginya mũndũ angĩũka ake kamũciĩ gake na nona ti hanene na Nairobi tondũ andũ aingĩ marĩragĩra Nairobi Nairobi no haha ingĩona ũgĩgakinya Nairobi kwĩna Kitengela kwĩna mataũni maingĩ mũno ũrathiĩ ũhĩtũkĩte so nĩ kũndũ kwega mũno gũkũ na Kamori rĩu nĩ njũĩ nĩ ũgũtũtarĩria ũhoro wa bei nĩguo tũkĩmenye broti ici kana mũrĩa mũtinangĩtie ũguo na bei tiguo nĩguo rĩu mwĩroreri wakwa nani nĩ ndacoka Saimo tũtanaingĩra gũkũ nĩkuo tũragwĩta Isinya Phase 1 Isinya Phase 1 na waigua twaiga Phase 1 nĩguo nĩ ũndũ nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũteithia tũhũre face by face very true no hena kaũndũ ngwendaga kwamba kũgweta nĩ ngũkwĩrĩte ũhoro wa taitũ mũndũ wothe ũgũrĩte project iria ciothe twendetie nĩguo gũtirĩ mũndũ tũtahete taitũ okay andũ arĩa taitũ ciao nĩ njũĩ nĩ hĩndĩ igũka na ciĩ hakuhĩ mũno nĩ endana ĩno twarigirie nayo ĩyo nĩ njũĩ tũtanathiĩ mũno tuge tũtingĩrĩa Christmas matarĩ nacio itarĩ ho okay Koguo ndĩmacokerie ngatho nĩguo metĩkĩrire. Enda nao mere nĩ kũrĩa na nyuki. Ĩĩ, icio no cio itigarĩte. Nĩguo. Na hena mũgũnda tũrendagia ũretagwo Matu Kabati Phase 11. Ngwĩre kaũndũ ũmũthĩ kamakirie. Tondũ nao rĩu nĩ hĩndĩ tũrenda kũmarutĩra title ciao. Okay. Rĩu nĩ ngwarĩtie na project manager. Ndamwĩra andorere client arĩa matarĩ na documents. Nĩguo provide documents tũmahe title. Okay. Anjĩrire andũ arĩa othe maragũrire mũgũnda ũcio ĩ nĩ customer aitũ a tene. Okay. Ũhoro ũcio watũkenia mũno. Nĩ ũndũ wa ũngĩona mũndũ wanagũra na ithuĩ na agacoka nĩ kuga nĩ tũmatwarithagia we wega biũ. Rĩu gũkũ Saimo K rĩ nĩ Isinya Phase 1. Phase 1. Nĩ mũgũnda mwega, nĩ ũrona nĩ twĩkĩrĩte kinya beacons. Na o ta ũrĩa mũtugo witũ tũgĩũka kũmenderia o kĩa kĩna title yakĩo. Nĩguo nĩguo. Koguo ũrĩa tugaga warĩkia kũrĩha ũgatũhe mĩeri ĩrĩ tũgeka transfer title ĩkaingĩra rĩtwa-inĩ rĩaku. Nĩguo. Rĩu gũkũ mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash nĩguo kĩa gĩa 50 by 100 title inclusive. Nĩguo. Ũrĩa ũkũgũra cash nĩ 450,000. Wow, wow. Peke yake. 450,000. Ĩĩ. Nĩ wendia raithi. Nake ĩĩ. Andũ haha kĩrĩ hega we. Ĩĩ. Gũkũ nĩ kũndũ kwega Saimo K. Nake arĩa tugaga installment buyers. Ũrĩa ũkũgũra na installment tũkũmwĩtĩkĩria arĩhe na mĩeri 6. Okay. Nake tũmwenderie 480,000. 480. 480. Okay. Ũcio wa installment Saimo kũringana na ũrĩa gũikarĩte rĩ. Nĩguo. Booking nĩ tugĩte nĩ 100,000. 100,000 rĩmwe tu. Nacio ici ingĩ arĩhe na mĩeri 6. Nĩguo. Na no tuge ũrĩa ũmeraga. Mũndũ kĩu ena kĩo. Nĩguo. Nĩ etĩkĩre gũtũhũrĩra thimũ. Tondũ Saimo nĩ ũĩ mũndũ atũhũrĩra thimũ tũtingĩrũa. Nĩ ma. Atwĩre niĩ ndirĩ na 100,000 ndĩna kĩna. Nĩguo. No ngĩkinyia mĩeri 6 rĩ nĩngũkorwo ndĩkĩtie kũrĩha. Nĩguo. Ũguo ndĩmere we ũratwĩrorera wona video ĩno o ta ũrĩa twĩkaga tũhũrĩre thimũ 0715 99 99 09. Tũkũhe updated map of the day, tũmũhe account citũ mũndũ arĩhe. Na gũkũ gwitũ Saimo K warĩha tũgũkũhe rĩthiti, official receipt, na tũkũhe sales agreement. Very true. Then kuma hau warĩkia kũrĩha within mĩeri 2 tũgakũhe title. Nĩguo. Yes. Na nĩ wakĩmahe namba ya thimũ ĩtiguo 0715 99 9909 na obici nĩ ũkĩmeraga nĩ harĩa ũkĩingĩra Thika. Harĩa stage ĩrĩa ĩtagwo Gatitũ hakuhĩ na mũkawa ũrĩa wa Crevasin. Ũhĩtũke betũrũ ya Shell o hau mbere building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũthiĩ kũu third floor room 302. Makore Mr. Kamori kana makore mũndũ ũngĩ ũrĩa magwĩkora kũu na mũndũ nĩ agwĩcugurikĩrwo na njĩra njega mũno. Kana ũkĩhũre namba ĩyo na niĩ nĩ njugaga no ũhũre yakwa 0724333313 ũkĩndarĩria ũrĩa ũrenda ngwĩre maũndũ mothe marĩa ũgũkorwo ũgĩbatara na ngwĩre ona angĩkorwo wĩ diaspora ndũkanetigĩre kũgũra mũgũnda ndĩho kana tayari ĩ haha. Na ona andũ aingĩ Kamori ngwĩciria rĩu nĩ hĩndĩ andũ maroka kuona mburoti ciao tondũ twamendeirie mena kũrĩa na maroka magakena mũno mũno. Niĩ ona mũndũ okaga akona kanjĩra rĩa ranji nĩ ũrĩa akenetio nĩ ũndũ ũcio tondũ ndeciragia nĩguo. Na title ciao wenda wagũra title nĩ ũkũreherwo nginya harĩa ũrĩ. Ũguo nĩ ngũkũria mũrata wakwa gũkũ rĩu nĩ kũndũ ũngĩaka kũrĩa iguaga no wake mũciĩ waku wa gũikara wake kamũciĩ gaku haha wega ũhorerage kwanza ũngĩhota rĩu kuoya ta twea twĩrĩ ũguo kana handũ ũngĩhotaga nginya kũrĩma kana ũkĩige tũmahiũ wenda gũthiĩ Nairobi kuma haha nginya gũthiĩ Nairobi ũkũhũthĩra ta kĩ ndagĩka kĩndũ 40 ũguo. 40 50. Naona rĩu kĩna expressway. Nĩguo no kũingĩra expressway ũkorwo wĩ Nairobi. Ningĩ haha kwanza ũgĩthiĩ ta rĩu niĩ rĩngĩ weekend nĩ njũkaga na haha mũno. Kĩrĩa kĩrĩa ciĩtagwo atĩa gũkũ andũ mathiaga kũhorera weekend? Getaway. Getaway. Gũtakĩrĩ na kũndũ kwega mũno. Na gũkũ environment kega. Kũndũ tũrĩma-inĩ ũguo ũrathiĩ ũkahorera. Kana na haha Rũnga nĩ kĩrĩa gĩtagwo atĩa? Rĩu ũhoro wa Kajiado. Kajiado ĩkũ? Ĩĩ na haha. Bas Kajiado na he handũ hangĩ hetagwo Gĩthĩria. Na Rũngai. Oh, Gĩthĩria rĩu nĩ na gũkũ. Na Rũngai. Yani kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno mũno mũno. Na gũkũ gũtirĩ hĩndĩ ũkagiana na jamu na kĩ na kĩ. Ũguo arata akwa niĩ kũndũ gũkũ nĩ ndekĩra tiki. Ndauga nĩ biũ. Rĩu ambĩrĩriai kũbuka. Ambia tũhũra thimũ tũme mũgũnda ũyũ nĩ mũnene mũno. Atĩ ũndũ tũngĩkĩra andũ nĩ makũũkora nginya next year December. Aca Rĩu no magĩcirie mũgũnda ũcio. Rĩu maigua ũkĩgweta ũhoro wa ĩka 100. Guo nĩ mũnene no ningĩ ti kĩwango kĩu. Okay. Director rĩu rĩ, tũtikiugĩre andũ aya ũhoro. Ithuĩ Saimo rĩ, nĩguo no tũmerire marathimo. Amen. Na Ngai amamenyerere. Na wega wa Ngai ũmaragĩre hĩndĩ ciothe. Ĩĩ nĩguo. Mĩhuko yao ĩihũre. Ĩhĩ. Nĩgetha mahotage kũ-invest. Nĩguo. Nĩ ũndũ wao. Na njiaro ciao iria igoka. Amen. Ũguo tuge nĩ karibu mũno. Na matigetĩkĩre mahĩtũkwo nĩ project ĩrĩkũ? Ĩno. Ĩno. Ĩĩ nĩguo. Na ũguo ndakwĩra niĩ ndingĩona ciugo njiganu. Nĩguo. Cia kũmacokeria ngatho. Ĩhĩ. Tondũ ona gwĩ kũritũ oro ũguo. Nĩguo. Makoretwo mekĩte atĩa? Ĩĩ nĩguo. Meyũmĩrĩirie. Makang'ang'ana mũndũ ĩgathire akang'ang'ana akarĩha. Nĩguo nĩguo nĩguo. No tũmacokerie Ngai ngatho mũno. Nĩguo. Na twĩre Ngai amarathime mũno. Amen. Thank you mũno. Ona inyuĩ mũrathimwo mũno nĩ Ngai nĩ kũruta wĩra mwega na kũmũmĩrĩria tondũ ona inyuĩ nĩ mũmũmagĩrĩria mũno. Ũkora atĩ ũragũra mũgũnda wa mbeca icio no kaheo mĩeri 6. Kwanza ihinda ta rĩrĩ ti ũhoro wa itherũ. Na rĩu Ngai amũrathime mũno na inyuĩ mũtikanage customer cia kũgũra. Ĩtiguo. Na Ngai agakĩrehaga nginya andũ a kũgũra cash aingĩ. So God bless you so much. No na inyuĩ arata aitũ Ngai amũrathime na amũhe indo. Ona andũ arĩa angĩ makiugaga nĩ kũmũ. Andũ a platform ĩno matikaugage nĩ kũmũ. Ngai akamaheaga tondũ nĩ kũrĩ andũ mareka maũndũ manene ona kũhana ũguo. Rĩu we ũgũkorwo wĩ ũmwe wa acio mareka maũndũ manene. Na tũmũtigĩre hau na tuge Ngai amũrathime. Thank you.